ni mukwaniriro na mukamenyithio ati Samuel Githaiga Kabiro na mutumia wake Ana Mobi Kamodo andu a mucii wa PCA Ragati Church location ya Ragati Wachifu James Mwangi nimekwenda kwandikithia na kurathimirwo uhiki wao kungikorwo kuri mundu uikigiria kingigiria andu acio maikithanio ta uria ariguo mutugo wa Kristiano kanitha-ini wa Kristo niagirirwo ni kumbura undu ucio na wikirwo kihoto kwaga kigiria andu acio ni makaikithanio mweri 19 wa September 2021 muthenya wa Jumamothi thaa 4 cia kiroko kanitha-ini wa PCA Ragati Church. Uhoro ni ukwanirwo maita matatu makanitha-ini mothe thiini wa Karatina Parish. Maura maya macokio kuri mutungatiri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanirwo rini uria ria mbere kuri mweri 29 wa August 2021. Ngai arorathima ndungata icio ciake cieterere kwikithanio uguo. Ni nie ndungata ya mwathani hamwe na inyue Reverend David Cheke, our parish minister. Kimethia kiu kingi ni kuma gwi family ya Koira, family of Mr. and Mrs. Koira, na maracokeria kanitha ngatho ni uria maramanyitiriire riria marehereirwo ni aria mendete na magacokeria kanitha ngatho na ciringi 2,000. Ningwanirira ikuo twina kieha kwanirira gikuo kia Mr. James Maina Mwangi. James Maina Mwangi ni fafa wa Bilha Wangari wa Classic kana mama Kiruthu, na ni turamenyithia ati mahoya ni marathi na mbere kwa mucii ni haria Jambo opposite Thailand o muthenya kwambiriria thaa 10 cia hwaini, na turamenyithia ati mahoya ma ibis makambiriria muthenya wa rucio. Mathiko ni Friday na nitukuria members reke turugame na family ino kahinda gaka mehereirwo ni umwe wao aria moi KK kana Bipa ucio ni father-in-law wake. Reke turugame na family iyo kahinda gaka karito. Nitukwanira gikuo kingi kia Agnes Wago Gathe kana Mrs. Washira. She was the former deputy head at Karatina DB na ni mwana wa Watson Gathe na Florence Gathe, na turamenyithia ati mathiko ni ma rucio, mathiko ni muthenya wa rucio kuria kia Mwangi, na stino turamenyithia ati mahoya ni marathi na mbere kwa mucii ni haria junction ya Kirogoya thutha wa Nyama Choma base kuni kwa mucii, na mahoya ni marathi na mbere o muthenya thaa 10, na still mahoya no marathi na mbere gwa ciari yake haria hakuhi na kanitha wa Deliverance. Wana family no reke turugame nayo kahinda gaka mehereirwo ni umwe wao. No tugutangatha gikuo kingi, gikuo kia mami wa Stanley Nyanja. Stanley Nyanja na no ikoragwo na nduka haria town itagwo XYZ, na turamenyithia ati mamu wao ni ahurukite, na turamenyithio mathiko ni marathi na mbere Ibis 1 Elgon Hall kwambiriria thaa 1 cia hwaini, na mathiko ni muthenya wa Tuesday kuria miti mingi Nakuru County. Wana family no reke turugame nayo kahinda gaka karitu gaka mehereirwo ni umwe wao. No twamumenyithĩtie ũhoro wa project ino ya ite, na ũrĩa ndagwetete muthenya wa Sunday nĩ tuotete gwĩkĩra ite thĩinĩ wa kanitha gũkũ thĩ. Iyo niyo yari phase 1, na phase 2 nĩ tũrabatara ite ingĩ 300 nĩ ũndũ wa balcony. Balcony ĩrabatara ite ingĩ ta 300, na koguo no tũkũmũria na gĩtĩo mũno reke tũthiĩ na mbere na support project ino for the glory and honor of our God. Na on behalf of LCC
We really want to appreciate you members. Todo, you have made this possible through your giving, and may God bless you so much through your giving. No tuhũthĩre bahasha cia white, he bahasha twĩnacio cia white ciandĩkĩtwo Effort Sunday, na no support that project through giving with that envelope. Kwĩna project ĩngĩ ya arũme, na nĩyo nĩ ya gwaka shed kana canopy, nĩgetha rĩrĩa tũroka vestry kana rĩrĩa tũrauma na Bible vestry, Bible ndĩkauragĩrwo, na shed ĩyo no tũmĩone screen-inĩ, no tweherie maandĩko macio nĩgetha tuone the shed. Na shed ĩyo nĩ project ya arũme othe thĩinĩ wa kanitha witũ, na koguo wakorwo wĩ mũndũrũme in the house, itikĩra ku support project hiyo, you can still pledge. You can also use the white envelope to support that project. So far nĩtũraisĩte ngiri 140 kugerera district ya Utugi, that is Utugi men nĩ mahotete ku raise 140,000, na koguo nĩtũroria the other men, let us support this project for the glory and honor of our God. The last announcement is from the girls, na nĩ maratumenyithia mena vacancy ya storekeeper. Mena vacancy ithatũ, one ni storekeeper, Kitares na matron. Kitares, matron na storekeeper. No nĩ mũni gũtangatha nĩ ũndũ wa time, the requirements, na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcuria marũa maya thĩinĩ wa notice board ya kanitha, na nĩgetha wako wĩna qualification icio no apply. Application should be done to the principal by 16th of September 2021 by 4 p.m. Mwisho pio no tũrarikanio nĩ team ya health, mũrimũ ũrĩa ũkuo wa COVID-19, na koguo tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Na no tũkũria members, thutha wa gĩthomo reke mũndũ aumire mũrango ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie nĩgetha to avoid conjunction. Arĩa me kũrĩa balcony no tũhũthĩre mĩrango ĩrĩa ĩ kũrĩa thutha nĩgetha to observe mĩkana ĩrĩa tũhetwo nĩ thirikari. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ tũkũrehe Elder Mũrage ahoere ciana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tumbũre arĩa twĩtĩkĩtie na tũhoere ciana. Njĩtagwo Mũrage, na Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe Mwene Hinya Wothe nĩ akoima kuo, oke gũkũacirithia arĩa mema na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũhoe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwoka mbere yaku oro rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha nĩ tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Thank you. Mahinda-inĩ maya Mwathani tũkwenda kũneana ciana citũ moko-inĩ maku, iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona iria irĩ Sunday school, ona iria tũtigire mĩciĩ, ona iria irĩ mathukuru. Mwathani witũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kĩrathimo ũtũhete, na nĩtũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai. Nĩũratũririkania maita maingĩ mũno Mwathani atĩ ciana nĩ ngerenwa au tũnengerete tũkũrerere ti citũ nĩ ciaku, na nĩtũgacoka gũgũcokeria ciũria cia ũrĩa tũcirerete Ngai witũ. Rĩu Mwathani, ithuĩ na ithuĩ tũrĩ aciari nĩtũgũkũhoya ũtũhe hinya, na makĩria ũtũhe nginya ũũgĩ ũhoro wa kũ-parent, na ithuĩ enyewe nginya gũtuĩka good examples mbere yacio, ona nĩgetha igĩe na mĩtugo ĩrĩa mĩega, ona kũgĩa na foundation njega, na makĩria mũno nginya gũkũmenya ona gũkwenda Ngai witũ. Nĩtũkwenda kũririkana ciana ingĩ Mwathani cirĩ na mathĩna, nĩ kũrĩ ciana ikomete mathibitarĩ, ona ingĩ irwarĩire mĩciĩ-inĩ, ona ingĩ irĩ kũndũ irahũta, kũndũ kwĩna ng'aragu,
ona ingĩ ciĩ mabũrũri-inĩ marĩ na mbara, na ciana icio ciothe Mwathani kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtũririkanagia atĩ ithuothe tũrĩ ciana ciaku ũtũmbĩte na mũhianĩre waku, tũkwenda gũcikomĩti moko-inĩ maku, na nĩgetha Mwathani ũcemanie na mabataro marĩa marĩ nacio o mũndũ Ngai witũ, na nĩgetha tondũ we ũtwĩraga ũkamenya tũrĩ aku rĩrĩa tũgatũra twĩnyihĩtie ta twana Ngai witũ, nĩgetha twana tũu Mwathani tũtuĩke twa kũrerwo ta tũrĩa tũngĩ, ona twa gũkenera maica marĩa marĩ, nĩ tondũ nĩ gũkorwo ũmarũĩrĩire na ũmahotanĩire Ngai witũ. Ona kũrĩ ona ciana ingĩ irĩ kũndũ ta street children, ona street families, ona no twamaririkana na nĩ twamahoera na twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai. Nĩ kũrĩ na twana tũngĩ Mwathani ona tũtũrucĩte aciari ao tũgatigwo twĩ twa ndigwa, angĩ marĩ children's home, angĩ nĩ mararerwo nĩ aciari marĩa matamaciarĩte Ngai witũ, othe nĩ tũkũmaiga moko-inĩ maku Ngai, atĩ ihoto ciao na mabataro mao Ngai nĩ ũrĩcemanagia namo na no ũrĩmendaga nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũĩ maũndũ mothe Ngai witũ. Ona no kũrĩ na aciari angĩ Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ matũrĩte makũhoete ũmarathime na ciana kana ũmahe kĩrathimo kĩa ciana Ngai. Mwathani no tũgũgũthaitha ũgwate kũmathikĩrĩria na kũmonekanĩra Ngai witũ, nĩgetha onakĩo gĩkeno kĩa ngoro ciao gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra Baba witũ. Nĩ twakũgatha na nĩ twakwambararia, tũkũririkana arĩa macugurĩkanagĩra na ciana, arutani arĩa marĩ Sunday school, ona arĩa mamathomithagia macukuru marĩa marĩ primary na secondary, ona nursery, ona university, othe Mwathani tũkwenda ũkorwo ũrĩ hamwe nao, ona ũmaikuipu na ũũgĩ waku Ngai, na nĩgetha ũgwate kũmahotanĩra Ngai witũ. Na rĩu nginya mahinda-inĩ maya ciana ciũkĩte thĩinĩ wa half term, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nao thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu marathomaga, na rĩu magoka tũgaikara hamwe nao, na tũgũgũthaitha thikũ icio tũgũkorwo hamwe nao matuĩke gĩkeno gitũ, ona ithuĩ tũtuĩke ũteithio wao Ngai witũ. Na makiuga nĩ gũcoka macukuru, no tũkũmaneana guoko-inĩ gwaku, na nĩgetha ũgwate kũmahotanĩra ona kũmarũĩrĩra. Nĩ twakũgatha na nĩ twakwambararia o thĩinĩ wa Jesũ Kristo tũhona nĩ twacokia ngatho. Amen. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrauma Joshua 24 rĩa mbere 1 to 10, rĩa kerĩ no Joshua ĩyo 24 through to 11 to 15, athomi nĩ meũĩ. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩroima Joshua 24 kũruti 1 nginya 10. Na korwo nĩ muonete no twarane. Nake Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu, agĩgĩta athuri a Isiraeli, ona anene ao, ona aciri ao, ona anyabara ao. Nao magĩgĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio othe atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ, tene-rĩ, maithe manyu a Tera, ithe wa Ibrahimu na Nahoru, matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Farati, nao matungatagĩra ngai ingĩ. Niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kanani, ona ngĩkĩiga rũciaro rwake na ũndũ wa kũmũhe Isaka. Nake Isaka ngĩmũhe Jakubu na Esau, na Esau ngĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciake magĩtherera magĩkinya Misiri. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Harũni, ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndekire thĩinĩ wao. Na thutha wa ũguo inyuĩ na inyuĩ ngĩmũruta kuo, ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri, na inyuĩ mũgĩgĩkinya iria-inĩ, nao a Misiri magĩkĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya mena ngari cia ita, onao mahaicĩte mbarathi o nginya iria itune. Na hĩndĩ ĩrĩa makaĩire Jehova, agĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na a Misiri,
agĩtũma iria rĩu rĩmakorerere, akĩmathika narĩo, namo maitho manyu makĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na mũgĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmatwara ngĩmũkinyia bũrũri wa Amori, ona acio matũire mũrĩma ũcio ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, nao magĩkĩhũũrana na inyuĩ, na niĩ ngĩmarekereria, ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao, ũgĩtuĩka wanyu, na ngĩkĩmanina biũ nĩguo mamweherere. Ningĩ hĩndĩ o ĩyo Balaki mũrũ wa Ziporu, mũthamaki wa Moabi, akĩarahũka akĩhũũrana na Isiraeli, na akĩrekania, agĩĩta Balamu mũrũ wa Beori oke amũrume inyuĩ. No rĩrĩ, ndigana kũigua Balamu, na tondũ ũcio agĩkĩrekereria kũmũthima. Ũguo nĩguo ndakĩmũhonokirie, ngĩmũruta moko-inĩ make. Injili iendelee. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩtwa nĩ Purity wa Kĩmari, na ndĩ mũhonoku. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩroima Joshua 14:24 kwambĩrĩria 11 nginyagia 15. Joshua 24 from 11 to 15, na nĩ ngũthoma. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jorodani, mũgĩkinya Jeriko, nao andũ a Jeriko makĩhũũrana na inyuĩ, nao nĩo Aamori na Aperizi na Akanani na Ahiti na Agirigashi na Ahizi na Ajebusi, na niĩ ngĩkĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu. Ngĩkĩrekia Magi na Bora mbere yanyu, magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Aamori, makĩmweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire, mũkĩũrutĩra wĩra, na matũũra mũteakĩire, na nĩkĩo mũtũire. Ona ningĩ-rĩ, mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio rĩu, wĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte na ma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũromo ũcio wa rũũĩ rwa Farati. Ona Misiri, mũtigane nacio, mũtungatagĩre o Jehova. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori, arĩa matũũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Amen. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ, tũharĩrĩrie ngoro citũ na kũina rwĩmbo namba 2, na tũkũina gĩcigo kĩa mbere na chorus. Rũgamai. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, no ndĩarĩ njega rĩa mbere, nĩ Roho Mũtheru aikaraga, ahotithagie kũhoya, ũkai tũthiĩ. Ngai witũ nyũmba yake,
gucokeria ngatho ni wega waku na wihokeku waku. Thengiũ nĩ gũtwenda na ũgatũhe mũthenya ũyũ. Thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte nyũmba-inĩ yaku, na rĩu Mwathani nĩ ũrenda gũtwarĩria. Ndeneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũhũthĩre ũgocithie mũrũguo nao endwa aya Mwathani. Jehova Ngai, twahoya ũtũhe matũ ithuothe Mwathani magũkũigua, na tũgũkũigua Mwathani tũtuĩke eki a kiugo gĩaku Mwathani. Gĩtũrũĩrĩre no tũteithie twarĩrie twakũhoya, no na ũtanatwarĩria ndakũhe ũgoci na gĩtĩo gĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Kei tũikare thĩ. Good afternoon. Good afternoon. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Thengiũ kũrĩ Ngai tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ. Njĩtagwo Rahab Waithĩra wa Ngũgĩ, nyumĩte King'ong'o Parish, Nyeri Presbytery. Kũu nĩkuo ndungataga by the grace of God ta mũhunjia, na Jesũ na niĩ tũrĩ ndũgũ tondũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Hau anginyĩtie no njugire nĩwe Ebeneza tondũ nĩ wega wake ũnjiganĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokeria mũtungatĩri ngatho tondũ wa kũnyita ũgeni gũka kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai ya mũrathime o hamwe na CAC session ya Karatina. Nĩ tũkire na mũthuri wakwa no arũgame amũwĩvũguo. Ũcio nĩwe wĩtagwo Ngũgĩ. Ngai ya mũrathime, na nĩ ndona Charity Mwangi na family yake maumĩte King'ong'o. Ngai ya mũrathime Charity, mũtikĩhũrĩre Charity ona kwa mũtiramuona makobi na family yake kũrĩa rũgongo. Rĩu rĩ, topic nĩ a worshiping family. A worshiping katũtarĩ hamwe. A worshiping kũrĩa rũgongo. A worshiping gũkũ thĩ. Good. Rĩu rĩ, a worshiping family. Ndetha kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa kũmaanisha worshiping, ndona no njugire gũtungata. Tondũ worship is more than kuoya moko igũrũ. Worship is more than kũrũgarũga. Worship nĩ mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga. Mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga tũtungatagĩra ũ. Rĩu ndetha kiugo worship ndona ndambĩrĩria kwaria ũhoro wa family thathayagia Ngai, kũrĩ na kũmwe tũkũmiss the meaning of worship. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie hũthĩre kiugo na Gĩkũyũ kĩrauga atĩrĩrĩ, family ĩtungatagĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Family ĩtungatagĩra Ngai. Harĩa twathoma rĩ, twathoma ndeto cia Joshua, no ngĩthoma rũgano rwa chapter 24 yothe rĩ, rũraria ũhoro wa Joshua, marigĩrĩrio ma mũtũrĩre wa Joshua, tondũ ĩgĩthiĩ gũthira nĩ tũrerwo nginya ũrĩa akuire. Na Joshua Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ o ũrĩa athire akĩthigana Kanani na akĩona nĩ kũndũ angĩhota gũpossess, nĩ kwahanĩkire ũguo atĩ Joshua nĩ ahotire gũkinyia ciana cia Isiraeli Kanani. Na thutha wa kũmakinyia Kanani erekeire gũkua rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, akakusanya, akirehe hamwe ndũrĩrĩ ciothe cia Isiraeli, na akimarutia kũnene, akimera ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai amekĩire. Na ũndũ ũmwe wa mbere amerire nĩ atĩrĩrĩ, maririkane ũrĩa Ngai amakũrire kuma Misiri. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũsummarize, ndĩrasummarize. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ amerire maririkane ũrĩa Ngai amahũranĩire mbara, akamahe ũtorania igũrũ rĩa thũ ciao. Na ũndũ wa gatatũ amaririkanirie nĩ ũrĩa Ngai amahotithirie gũkĩra iria rĩa Jordan. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa Ngai rĩu amahandĩte, akamahe bũrũri o enyewe matarĩire, Ngai akamatoranĩria na rĩu akamakinyia Kanani. Thutha wa Joshua kũmera maũndũ macio mothe rĩ, verse 14 na 15 nĩguo aramera atĩrĩrĩ, rĩu rĩ
tondu Ngai ni amwikiire maundu macio mothe ri umuthi thurai uria muritungatagĩra. Mungikiona ni wega mutungatire ngai cia maithe manyu ri ni sawa, no mungiona ni wega mutungatire Ngai ucio murutite kuraihu akamukinyia haha ri uguo niguo kwagiriire. Arikia kumera uguo mathure ri uria maritungatagĩra, kana ni ngai iria ciatungatagĩrwo ni maithe mao, kana ni Ngai uria wamarutire Misiri, akimera atiriri no nie, uga no nie, akiambiriria na kuga nie na nyumba yakwa turitungatagĩra Jehova. Mwathani arogocwo, nie na nyumba yakwa turitungatagĩra Jehova. Ungithoma kĩrĩkanĩro gĩtiheanĩte a clear picture ya family ya Joshua, tondu ingĩkũria mutumia wa Joshua etagwo atĩa ndũngĩnjĩra, na ciana ciake gũtirĩ na picture njega ya Biblia ĩheanĩte family ya Joshua. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Joshua nĩ arĩ na family, tondu augire we na nyumba yake. Nyumba nĩ kĩ? Ithe ti family. We na nyumba yake maritungatagĩra Jehova. Ũndũ ũmwe tũrabatara kũnoti wa Joshua nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aigĩte mĩthingi mũciĩ-inĩ wake, mutumia wake ũrĩa tũtoĩ na ciana ciake nĩ amaigĩire mũthingi wa gũtungatĩra Ngai na Ngai kũna. Mwathani arogocwo. Na rĩu erekeire gũkua, na nĩ arauga ũguo tũtũrĩte tũtungatĩire Ngai ũguo noguo niĩ ona ndakua nyũmba yakwa ĩgũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩ mũciĩ. Kĩambĩrĩria gĩa thayũ wa kanitha nĩ mũciĩ. Kĩambĩrĩria kĩa ũrũmwe wa kanitha nĩ mũciĩ. Kĩambĩrĩria kĩa ũrũmwe wa bũrũri na thĩ yothe nĩ mũciĩ. Angĩkorwo gũtirĩ na ũrũmwe na thayũ kanitha-inĩ na bũrũri-inĩ, kwaga thayũ gũtinambĩrĩria kanitha-inĩ, kwambĩrĩria kũ? Kwambĩrĩria kũ? Angĩkorwo kũrĩ na kwaga kũrekanĩra na kũiguanĩra wĩiru na kũragana kanitha-inĩ na bũrũri-inĩ, mathĩna macio matinambĩrĩria kanitha-inĩ, mambĩrĩirie mĩciĩ. Mwathani arogocwo. Na mĩciĩ no ĩkorwo nĩ mũciĩ wa mũthuri na mũtumia na ciana. Mĩciĩ no ĩkorwo nĩ mũtumia na ciana ciake. Mĩciĩ no ĩkorwo nĩ sister igĩrĩ cikaranagia hamwe, kana brother igĩrĩ, o ũrĩa kũrĩ ithuothe tumĩte thĩinĩ wamo. Neguo nginya hau nĩ tũretĩkanĩria. Waga gĩkeno mũciĩ ndũngĩhota gũkĩheana mawĩra-inĩ. Waga thayũ mũciĩ ndũngĩhota gũka kũũheana kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire Adamu na Hawa, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambĩrĩirie ndeto cia family, akiambĩrĩria kĩhiko na akiambĩrĩria family, to kĩhiko nĩ family in general, ambĩrĩria ndeto cia family, hau nĩho tũgĩaga na hinya wa go face the world. So if twaga hinya gũkũ mũciĩ-inĩ tũtingĩhota go face the world. Akorwo twĩ hamwe hũra karũhĩ kamwe. Mĩciĩ ĩna thĩna kana ndĩna thĩna? Ĩna thĩna kana ndĩna thĩna? Mĩciĩ ĩna thĩna, thĩna. Ũragani wĩkũ? Mĩciĩ-inĩ. Tũrona nginya ciana citirĩ na thoni, nĩ marang'ea nginya aciari ao na bamĩrĩ magacinina. Gũtirĩ thayũ gatagatĩ ga ciana na aciari. Gũtirĩ thayũ kũrĩa kũrĩ na mũthuri na mũtumia, gũtirĩ thayũ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Na rekei ndĩmwĩre, kĩhumo kĩa mathĩna maya mothe nĩ thũ ĩmwe, thũ ĩtagwo ũũ? Thũ itũ nũ? Nĩ mũrata waku? Nĩ neighbor? Thũ itũ nene nĩ Shaitani. Tondũ nĩehotorete kũ make sure family
family citirarugama no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũtikũmwĩtĩkĩria tondũ nĩ tũracoka ũtungata-inĩ wa Ngai ithuĩ na family citũ. Mwathani arogocwo. Nĩhotorete kũninĩra family gĩkeno, nĩhotorete kũninĩra family thayũ, nĩhotorete kũninĩra family unity. Na nĩkĩo rĩu twahanire Americans tugaga everybody for themselves, o mũndũ eikarie, but God for us all. Community life was destroyed. Na nikio kicemania na mwana wakwa agĩka ũru mũkanie ngũcoka ngũria atĩrĩrĩ, nĩ waiguire ũrĩa ndaiguire ngĩmũciara? No tene rĩ, ũngĩokire ũkore mwana wakwa agĩka ũru ũmũkanie nĩangĩaiguire. Thaa ici no maigue magĩkanio nĩ neighbor, ona tiga neighbor ĩanko no maigue matiguaga. Kwĩna thĩna mĩciĩ, na nĩkĩo Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩtũcokei mũciĩ tũrute family citũ, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwana, arĩ sister yaku, brother yaku, tũmarute gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Number 1, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Joshua kĩmera atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ wa mbere nĩ gũte, throw away the gods that we are served by your forefathers. Gũte ngai cia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na rĩu hau gũte ngai cia mĩhianano ndĩhetaga atĩrĩrĩ, nĩ gũthũkangia magongona mothe marĩa mambararirio mĩciĩ itũ marĩa matarĩ ma Ngai. Guoguo ndũngĩhota kwambĩrĩria kũruta family yaku gũtungata Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩtakirwo nĩ Ngai. No mũhaka wambe ũtharũrie magongona maya ma gũthathaiya kana ma gũtungatĩra Ngai ingĩ, nĩgetha wake kĩgongona kĩa Ngai, nĩgetha ũhote gũtungatĩra Ngai. Ũrĩra Ngai karũhĩ kamwe. Rĩu rĩ, ngugĩte gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, nĩndĩramaka na nĩ mũkũnjĩra kana ona inyuĩ nĩ mũkũmaka. Andũ maruithia twana twao twatũhe ithuĩ gũtirakorwo na celebration ciretwo nĩ andũ, ithuĩ ciretano, ithuĩ tiguo tũgagĩthiĩ celebration, ithuĩ tũkahunjia tũkaimĩria. No ndeto iria tũgũcoka tũigue cihanĩkire mĩciĩ ĩyo nĩ ĩmwe nĩ ya akristiano aitũ cirĩ na magigi. Njohi yanyuo na kwa mĩkwo cio mwanake ũcio ũgimarire nĩ aikĩrio gacohi atĩ nĩ kũrathi. Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũramwambĩrĩra? Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũramwambĩra kanitha? Kĩa njohi. Oke mũrĩu athiĩ secondary akorane na bangi na njohi, oke mũrĩu kana atige cukuru, ithe ndũkũmũhũra. Ithe ndũkũmũhũra. No wĩtĩkĩre anyue njohi kũu? No wamwakĩire kĩgongona kĩu? Ithe tiwe. Wamwakire igũrũ rĩa kĩgongona kĩa njohi. Haleluya. No mũnyendete tukutendereza. Wamwaka igũrũ rĩa kĩgongona kĩa njohi. Na kwagĩa thĩna nĩ mahiga ũroya ũmũikĩrie, nĩ mahiga ndĩroya ndĩmũikĩrie. Yet I'm the one who did not destroy the ungodly altar. Joshua kĩmera nĩ gũte, uga nĩ gũte ngai icio ingĩ ciothe iria cianahoywo nĩ maithe maitũ, tondũ o mũciĩ gũkũ nĩ kũrĩ na ngai ciahoyagwo nĩ agu na agu aitũ, na nĩ ticitũthĩnagia. Kũrĩ nacio, nĩ mũĩ kũrĩ nacio. Ingĩona nĩ aciari aitũ na tũtigathiĩ mũno. Magongona macio no mũhaka matharũrio, na matitharũragio na njĩra ĩngĩ, matharũragio na njĩra rĩu ya kwambararia kĩgongona, na kĩgongona-inĩ kĩu ũndũ wa mbere nĩ mahoya mamomoraga magongona macio. Mwathani arogocwo. Na nĩ njugaga wega ndũngĩaka kĩgongona igũrũ rĩa kĩgongona kĩngĩ.
no muhaka utharurie kigongona kiria kirariho kingikorwo gitari kia Ngai nigetha wambiririe gwaka kigongona kingi kia Mwathani. Mwathani arogocwo. Na ndirauga uhoro wa riu mucii waku uthii ucarie mahiga wambiririe gwaka kigongona. Ndiraria uhoro wa gutuma mucii waku ugie na mahinda an altar, mahinda ma kuhoyaga hamwe. Niguo rauga ati Arahabu na niguo nyinukaga ndi munogu. Nitucio uratwira ti njega. Ithe tiguo muranjira. Nyinukaga ndi munogu muno ndihoya na ori. Riu uranjira uguo na nginya muthuri wakwa okaga thaa 4 turihoya thaa cigana. Uranjira uguo na ciana cie thukuru turihoya thaa cigana. Githi to uhoe wi wiki ona me thukuru moka mukahoya hamwe mugacaria mahinda ma kuhoya. Maundu macio ndiraria uhoro wamo no monekane mari maundu manini muno, no reke ngwire wambararie kigongona kia mahoya gwaku na ti mahoya ma Sunday na Sunday ringi. Worshiping iwe ramaanisha mahoya ma o muthenya ona mokorwo ni ma ndagika 10 kuri na wira spiritual ma gwika thiini wa mucii waku. Mwathani arogocwo. Ona okorwo urahoya na ni uraigua mani unogete piu no ni uronia family yaku guku gutikomagwo tutahoete hamwe. Guku gutingikomo na ti mahoya maria makuga thengio Ngai ni undu wa ngima na cai ni twagucokeria ngatho. Mahoya maria muraikara thi na mukagia na kamubango mukorania, mami, my daughter, what is your prayer item? Urenda nguhoere ki? Kai makamenya atia ona we wihokaga Ngai. Nigetha riria wamera nduri na mbeca makaiganira. Makamenya ati wihokaga Ngai no kamera niombe mimi kazi imekuwa baya. Akiuki maima mbeca ni nginya makurume kana meringithanie ruthingo-ini na nduri tondu matioi uria wihokaga. Ndumoneti uria wihokaga. It is in the family altar that we teach our children kwihoka Ngai. Mwathani arogocwo. And that altar is the altar of prayer. Kigongona kia mahoya iro cio muriganetie kigongona. Na kigongona-ini kiu kuhoya gutari gutigithiria. It is a commitment. Kana ni tuhitanetie. Hallelujah ngugi. Kana ni tuhitanetie guku gutigukomwo. Mutahoete hamwe mukirekia kuhoya kwaria oro wa mayo na mukuhitanetie. We ndengeraria tumai. Kwina maundu mahanikaga riria andu marahoya na tinie ndauga ni kirikaniro kirauga ati hari andu eri kana atatu magomanite Ngai ni athagiriria kirathimo na to uguo ati riria twahoya twitikaneirie God commands a blessing. Tamaka ni tucokei na micii gwitu tuthondeke maundu na maundu no mariagirira nginya kanitha-ini na bururi-ini. Mwathani arogocwo. Kuhoya hamwe. Mahoya matumaga kurari na division gatagati-ini kando cithire tondu riu ugukinya handu urigwo atiri ndiramuiguagira wiru niki tondu Roho Mutheru ukihoya ni arakuiguithia na tondu munyitanite moko ri ungiinirwo rwimbo rwa geithia mundu riu turatarangeithania umira ni umwendete warora uria we mwena waku wa umotho na worio norerwo geithia mundu umwira ni umwendete Ngai ni mwega riu tutirageithania tondu ndina makoro ni turaina rwimbo ruu kwi mundu ngiuga uyu ndikugeithia. Thina ti guku, thina niku? Thina niku? In that altar kuthoma kiugo, uga kuthoma kiugo. Ona okorwo ni kana kauga class 2 reke umuthi gathome Psalm chapter 1 ona kaga gutaura gathome mucoke muhoe. Mwathani arogocwo. Mamenye ni guthomagwo Bible. It is so unfortunate. Mundu athia guthomithia church school ukoria mundu oi verse 10 guciuga poetry uria tuugaga ati no njuge memory verse 10 ona matioi
igere no imwe moe. For God so loved the world that he gave his only eyo tu. Kwena thina kanitha. No suruhisha. Ithe ti ithue nĩ niĩ nawe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona-inĩ kĩu rĩu nĩho tũrutagĩra ciana citũ nginya ũhoro wa kũheana. Tũkamera Ngai nĩaheagwo indo. Kanitha ĩyo yakagwo no ithuĩ kũmaruta maũndũ ma kũheana. Na nĩ njũririe andũ a Gĩthũngũ ndamoria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na noti ya 1,000 na ya 50 ũheaga mwana waku mbeca cigana akahothe? Ũmũheaga kĩ? Fiji. Ndĩraigua mũkiuga Fiji. Ũmũheaga Fiji, ithe tiguo? Wamũruta atĩa? No we woka wahotha 1,000 na nĩ manduma na ingĩ, no wona we ũkũruta Fiji ũmũne we ũke ũhothe 1,000. Wahotha 1,000 nĩkĩ nake ahotha 50? Ũramũruta Ngai waku aigana atĩa? Ũramũruta atĩa ũhoro wa kũheana? Nikio matingi makamoka na mafao agaikia 50 agaikia no muthu na mafao na mamuo mahothire makiri. Haya hau niho tũrutagĩra ciana citũ ũhoro wa gwathĩkĩra Mwathani. Uga gwathĩkĩra Mwathani. Mĩciĩ itũ ĩna ũhoro wa kũragana ta ũrĩa ngugĩte ĩiyũrĩte njatũkano kwa kũiguithania. Andũ mararũa na makoragana nginya nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Ĩiyũrĩte rũmena, separation, divorce, rebellion ya ciana, disobedience, unfaithfulness, ũhoro wa kwĩyũraga. Maũndũ macio mothe me mĩciĩ-inĩ itũ mokĩte magoka kanitha-inĩ, magoka bũrũri-inĩ na magoka thĩ yothe. Tũgwĩka atĩa? Nĩ gũcoka tũgũcoka mĩciĩ-inĩ itũ tũrute ciana citũ nginya iria nini ũhoro wa mahoya, gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũhe Ngai na kũmaruta gwathĩkĩra Mwathani na kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha rĩrĩa tũrĩkinya nĩ gũthiĩ, tondũ no tũrĩthiĩ, no tũrĩkũra na tũthiĩ. Ciana icio nĩ ũgakorwo ũcitigĩire mũthithũ mwega na wama. Tũtirĩ na mĩgũnda ya kũheana matukũ maya, no tũtigĩre andũ Ngai matũũrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No tũrute ciana citũ kwĩhoka Ngai matũũrio nĩ Ngai, na tũtiragĩkua na ihenya. Nĩguo ĩra ũcio ũngĩ gũtungatĩra Ngai. Gũtungatĩra Ngai ta bamĩrĩ nĩ gũteithagia Ngai. Gũtungatĩra Ngai ta bamĩrĩ nĩ gũtũmaga Jesu akorwo nĩwe the center of that family. Iyo ĩramaanisha atĩrĩrĩ, ona mũngĩgerera moritũ mwĩ ta bamĩrĩ, Jesu is the center of the family. No mũrĩ overcome moritũ macio. Na maria Ngai etĩkĩria mũmagerere, Ngai nĩ arĩmũheaga grace, because you have become a worshiping family. You have made Jesus the center of the family, and so you win every battle. Nĩ ũhotanaga mbara ciothe iria cioka. Ti tondũ wa hinya kana ũhoti waku, no nĩ tondũ Jesu nĩwe center ya mũciĩ waku. Ona moritũ moka, ona wanyararwo, ona weka atĩa, ũkarũgama imara ũkĩmenyaga we nĩ ũtungatagĩra Ngai, na hau Ngai agakũhe ũhotani igũrũ rĩa mĩnyamaro na mathĩna na ruo na maithori marĩa ũragerera, because Jesus is the center of your family. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, wathiĩ na watungatĩra Ngai, mwatungatĩra Ngai ta family, kana twatungatĩra Ngai ta family, nĩ tũthiaga na mbere na kũnyitana. Uga kũnyitana. Unity is established. Unity is established. Maũndũ macio ndaria ũhoro wamo, macio maingataga ndaimono ya disunity thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ no ndĩmĩtire, tondũ wĩra wa Shaitani nĩ kũhurunja. Wĩra wake nĩ division. If you see division, it is not the work of the Father in heaven. It is the work of the enemy. And so if we raise an altar, twambararia kĩgongona kĩa mahoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai, twencourageaga unity in the spiritual realm, ĩkonekana nginya gũkũ thĩ.
Athani arogocwo. Ndeto yake nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathura na twaruta bamĩrĩ citũ gũtungatĩra Ngai na kwambararia kĩgongona kĩa Ngai mĩciĩ-inĩ itũ, kĩgongona kĩrĩa tũrĩhoyaga o mũthenya, tũgathoma kiugo kĩa Ngai o mũthenya, tũkaruta ciana citũ o mũthenya, nĩ kũgĩaga na thayũ. Uga thayũ. Nĩ kũgĩaga na thayũ, na to ũguo ciana citũ nĩ cikũraga cirĩ godly kana cina character ya Ngai. Na to ũguo tũngĩgakorwo tũtarĩ ho nĩ magatigwo na wĩira wa atĩ mami na baba nĩ matungatagĩra Ngai. Ta Timotheo ũrĩa tũthomeirwo twerwo atĩrĩrĩ atĩ cũcũ we nĩ etigĩrĩte Ngai, mami we nake taguo in the call of worship, nake agĩbuata. Mwathani arogocwo. Kwĩna thĩna kana gũtirĩ na thĩna mĩciĩ? Rĩu rĩ, thũ ĩrĩa nene ya mĩciĩ no nĩ Shaitani. Ithe tiguo? Nĩ Shaitani. No tũtikũmũingata na kũmũpiga teke. Tunamkanyaga, kanyaga. Takanyaga Shaitani. Eko. Ati tunamkanyaga ũrĩa tũinaga Sunday school, ndagũkanyangwo guo, agũkanyangwo nawe gũtua matua magũtungatĩra Ngai. Kana wĩ single, kana ũrĩ na sister yaku kũu, kana ũrĩ nao, matua magũtungatĩra Ngai na njĩra ya kwambararia kĩgongona kĩa mahoya mũtũrĩre-inĩ waku. Na ngoma ndarĩ hĩndĩ akenda ũhoe, ndarĩ hĩndĩ akenda mũhoe hamwe na mũnyitane ta family. Koguo ndĩraria ũhoro waguo ti mũhũthũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie ti mũhũthũ. Ndĩraria ũhoro wa ndeto hũthũ, ndĩraria ũhoro wa kũgiginyana na gũtua matua ma ngoro, gũtua matua ti gũkũ no mũhaka nginya nyau ĩmenyage kũhinga maitho. Mwana nyau ĩingĩte maitho. Gũtua matua ma atĩ myself and my family, we will serve the Lord even when we are going through hell. Nginya rĩrĩa kwĩna moritũ gũkũ nĩ Ngai ũrĩthamakaga. Magongona ma maithe maitũ matigũtawara mũciĩ wakwa na magatigatawara ciana-inĩ ciakwa na ciana-inĩ cia ciana ciakwa. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Raise up on your feet. Tamaka, Ngai nĩ aheanaga ũtugi na wega twatua matua. Twatua matua. Athuri, the priest of the house. How? Tũngĩkoma atĩa tũtahoete hamwe? Tũngĩkoma atĩa? How? Atumia, wĩhaue na ciana ciaku. How? Tũngĩikara atĩa oro ũguo rĩrĩa Shaitani ehotorete kũnina mĩciĩ? We refuse in the name of Jesus. Nĩtwarega Ngai tũhe wega waku wa kwambararia kĩgongona kĩa mahoya na gũthoma kiugo na kũruta ciana citũ njĩra cia Ngai, tondũ ciana citiguaga ciĩkaga ũrĩa tũreka. They don't hear, they do what we do. Praise the Lord. Ngai tũhe wega waku. We do our part. Ona mangĩkora kĩgongona gĩkĩ njugaga nĩkĩaragia nĩkĩmetaga. Hallelujah. Nĩkĩmetaga. Aciari, God is calling us back home. Ndinauga tũtigacoke gũka kanitha. Kanitha reke tũciambĩrĩrie mĩciĩ, ona nĩguo kanitha watũmwo wambĩrĩirie. Macemanagia mĩciĩ, makahoya hamwe, break the bread together, but we thank God tondũ Ngai nĩatũheire njĩra ĩngĩ ya gũka kanitha-inĩ. No reke twambĩrĩrie kanitha mũciĩ, maũndũ nĩ makũagĩrĩra. Praise the Lord. Ndũkĩra Ngai akũhe wega wake. Ithe ndiakwĩra nĩ gabara, ti ũndũ wĩ mũhũthũ ũguo. Mũhĩtanĩtie na nginya mũndũ ũtarakwĩra wĩ mwega na nĩũkũhoithia. Nĩngũhoithia tondũ gũkũ ndaugire gũtigakomwo.
tutaoete kana tutathomete kiugo kia Ngai. Wehoere tika kundora riu, wehoere wega wa Ngai. The grace of God is sufficient in the name of Jesus. Maundu magirira mecii no makwagirira kanitha-ini, magirira mecii no makwagirira biacara-ini citu, magirira mecii no makwagirira bururi-ini. In the name of Jesus. Charity begins at home. Maundu mothe mega moru mambagiriria mecii, no ithuĩ twathura nĩ mega makwambĩrĩria mecii. In the name of Jesus. It is from the family that peace overflows. It is from the family that joy overflows. In the name of the Lord. Tondu we Ngai niwe wambĩrĩirie kĩhiko na akĩambĩrĩria ndeto cia family. Father, we worship you. Hoera ngoro yaku Mwathani, ĩra Mwathani akũhe wega waku wa gũtua matua, tondu haha nĩ matua ta Joshua ugire niĩ. He made up his mind and he said we agũtũra tungatagĩra Ngai. Ona matuko make ma kũrigĩrĩria akĩerekera gũkua akiuga we na nyũmba yake. He has set a good example. Father, we give you praise. We give you honor. Give Karatina a church the grace in the name of Jesus, a grace to make up our mind and serve you and raise altars, oh God, altars, oh Lord, altar where we gonna pray together as families, altars where we gonna read your word as families, oh God, altars where we teach our children your ways, we teach our children giving to you and even obedience and trusting in you, oh God. We give you praise and honor. Ke tuhoe Ngai muigua thana munene ni tugucokeria ngatho. Oi Ngai, we cannot watch and see family cigithira na njira ya disunity, kwaga thayo, kwaga urumwe, divorce, separation, Mwathani, kũragana, kwĩyũraga. Maũndũ maya Mwathani nĩ matũritũhĩire. Maũndũ maya Mwathani, it has been too much in the world and in our country, oh God. Na muthenya wa mothe watwira turute wira witu uria twihokeirie wa gutua matua ma gutungatira we na family citu Mwathani. Na watwira njira iria tugwika ya gugutungatira ni kuri altars na thiini wa altars ni mucii-ini Mwathani, tukuhoyage tuthomage kiugo giaku, tukaruta ciana citu Mwathani gukuhe indo ciao Mwathani, tukaruta ciana citu gukwihoka na gwathika Mwathani. Ni twahera mehia ma ati Ngai, we have not been showing our family the right direction. Forgive us, oh God. Turekere Ngai na muthenya wa mothe tondu ni watwariria na ni uheanaga wega no tugi wa kuhota gwika uria we watwira twike. Wega waku no tugi waku niguo ndahoera kanitha uyu Mwathani, ndahoera every family represented haha Ngai. Wega ucio tuteithie gutoria maundu maria mothe mangigiria Ngai tugutungate na family citu thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ni kuri na mathabahu, ni kuri na magongona mambararirio iguru ria micii itu Mwathani, mambararirio baba ni aria aciari aitu atene Ngai, maria matari mao Ngai, magongona macio Ngai itikira gutuninira, itikira gutwehereria namo maria turabatara kweheria ithui. We pray for your grace to throw away every ungodliness in the name of Jesus. Na twahoya wega waku Ngai wa kuhanda kigongona kia Ngai micii-ini itu baba na Mwathani, twahoya tugithie na mbere na gugwathikira, reke urumwe wonekane Jehova, tugithie na mbere na gugwathikira, reke thayo, reke gikeno giaku ki overflow from our homes in the church, or to go to churches, oh God, and even to our country in the name of Jesus. Na muthenya wa mothe Ngai tuhonokie kuma mubango-ini wa shaitani wa kuhuruja na kuananga na kuraga mecii, tuhonokie kuma mubango-ini uyu Ngai, as we obey you, as we take a step and make up our mind of serving you with our families. We pray that, oh God, you may deliver us from the schemes and the plans of the devil
in the name of Jesus. Mawira ma shaitani makoragana kuria ciana cikoretwo nginya cigabangira cia kuraga aciari, kuria athuri makoretwo makiuraga atumia na atumia makoraga athuri, kuria mwathani ari na ariũ a nyina maroragana. Mwathani twahoya tuhonokerie mĩciĩ twakuhoya in the name of Jesus. Tuhonokerie mĩciĩ twakuhoya Ngai, tuiguĩre tha Mwathani ũtuhonokerie mĩciĩ in the name of Jesus. Aria matakoi mĩciĩ-inĩ itũ nao Mwathani twahoya makumenye, twahoya Ngai tũgĩtua matua ma gũgũtungata, that even then they will make up their mind and follow you, O God, in the name of Jesus. We mwega Ngai, nĩwagĩrĩire Baba, nĩwagĩrĩire Mwathani, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ũgooci na gĩtĩo Ngai tondũ wa gũtwarĩria na wega waku na ũtugi waku ũtũigane tũgĩka ũrĩa watwĩra ũmũthĩ. Amũkĩra ũgooci na gĩtĩo Mwathani, in Jesus' name, in Jesus' name. Okorwo wĩ hau na ndũrĩ wanengera Jesu mũtũrĩre waku na no wende kũhonokio nĩwe, Ngai haha na nĩ akwenda gũkũrathima, Ngai haha na nĩ arĩ na hinya wa gũkũhonokia. Raise up your hand in the name of Jesus. Oh, nyitana guoko gwaku Mwathani, nyita guoko Baba, rũgendo the Son and the Holy Spirit. God bless you so much. Get to appreciate Ngai nĩ tondũ wa gũtũririkania tũcoke na mĩciĩ. Kahinda gaka nĩ gakũrehe indo iria tũreheire Ngai tũtongoretio nĩ Elder Maina. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you.